makia Jubilee hau ni araturuga na thengio muno kinuthia ni guturuga guti mundu tahitagia ni uraturuga gatwira ati governor wa Kajiado etagwo Ole Lenku na ni wa kiama kia Jubilee getekira kurugwo na kurutwo mahitia mwiroreri turenda kwari uhoro wa chiama no teti tondu ruma ni maundu maria mekireirwo ni maundu maria mari iguru muno ona mutongoria wa bururi ni araugire makoretwo makiruta wira riu ni hindi ya siasa ndeto ici kama gwaka ngethe ndecithiria ndecimenya eika atari na mugeni thiini wa studio nawe muroreri utekundeithia na ciuria undu mwe na mawoni kwetukira namba itu ya SMS ira ni 22488 twina chairman wa Mount Kenya MCAs Forum na nowe MCA wa guthurwo ni andu a ward etagwo Ishagaki ni mwe ya ward cia county ya Kuria Murang'a na ni mwe waria maretha giturwa kia mubuge wa Maragwa na ukabere ndaiguta tarenda giti gia senator wa county ya Murang'a ni agwitura hihi meciria maracenjiria niki na etagwo Mheshimiwa Charles Mwangi timugani muno guko ni okaga na riria okite ni aciraga wega na gukaiguika uria aroiga Ishagaki wan ndukigeitheke na karibu sana ndikwirega tutirigaine bwana governor no sorry rekegweta excellence governor wa gogoyo no wega ni ndina thamu mwingi muno na undu wa mbere ni kwenyihia kuri Ngai ukenyihia kuri andu na kwenyihia ginya station ino neguo ni undu wa mutho mbuthi kujita na Ngai soka makigacithia uthii wa na mbere wa mbere gwitu ngiuma gutimana kauru kwina thamu mwingi muno na siasa ni cianjireirie Uhuru ni aregire ni hindi ya gukinya kweria moko na kuna moko ni guturute baira magirire na siasa ni nginyu na riu o mundu wothe ni airuthi kwi Wanjiku niguo athie kiuria Wanjiku na kihoe kwi Wanjiku na Wanjiku agerie kuigira andu ndarubini-ini agerie kumaiga gatagati-ini gitire-ini agerie gucunga arore ni uriku uri na bata na uria ungikokiteithia thiini no masigahi maria mothe mena bata ana arabatara ndimukenu muno thank you Ishagaki wan uria Jubilee kana ni umete kana ni atia uria kiama-ini kia Jubilee kiama kirio ku ni de Jubilee tuna daikeno guo gucagurwo kwa jagurito na Jubilee na ndireima rucio acha ni de Jubilee na guthie na mbere na Jubilee nginya riria ngana orua tondi ndirona orua Jubilee kuma ria twacagurirwo Jubilee ni gikite maundu maingi muno in fact Wanjiku wa kuria Murang'a na Kenya ngima kiria mundu agirwo kurora thiini wa siasa ni kama thiini wa thirikari raingira ni ramuteithia no gitwe kurora kuma ria Jubilee aingirire maundu maria ikite ni maritu muno na magoro na mabata riu aiko ikite maundu mega ndwagirwo kuma kiama-ini na nie ndirona bata wa kuma kiama kia Jubilee tondu ikuo in fact ona tinakurita kugweta Jubilee ni kuigira Azimio na nie ndi umwe uria urathi kurugama kuria gite kia ubunge na tigiti wa Jubilee thiini wa platform ya Azimio koguo niguo kuguana na ndaiga mundu wothe no nyende andu ingi muno metikire kuingira thiini no wa Jubilee tugathie nomination niguo twathie nomination tucunganire hau gatagati-ini uria ukaingira atuike ni ukwa federal tuthiete nginya nginya haria mwico thengi muno Ishagaki wan njetekeria twaria ukikuragia ciuria iruma kwi mwiroreri na nie ngukuria ciuria ndituma na ngiuria ciuria cio tikugati kuhura ndahura Azimio acha tondu guo niguo ngoragwo mundu okaha ni kuria oragio ciuria na thengio tondu uri umwe wa aria makona cuku nditu metikagira kuria ciuria tatire atiriri hindi njirika Murang'a na ngiona ibao ciaku na hindi ndaiguite no wendo akinjirite toretha giti gia senator koracenjirie undu wa mbere ndi ndandekire gitika ndatwona ria ndanoka haha ndaiga ndi qualify no nugamite gia senate no nugamite kia MP na no nugamite kia MCA ifao ciakwa ciandikitwo hari iguru usawa na haki one slogan yakwa na kuri andu mathia makaiga ndaiga usawa kwa wote ngamara kwina kiama gitagwo usawa kwa wote no yakwa ni usawa na haki kuga usawa ni kuga equality na justice kuri muikari kana mundu wa kuria thiini wa Maragwa na ndiandekirite nginya hari iguru kitikira ndarugama tondu ni wega muno sometimes ria urathi kurugama giti ukagia na kindu gitagwo consultations na ria wagĩa na consultation uthie ugakora kanitha ugakora
Wanjiku Yes. ugakora stakeholder amena kado mukaria nao na hau no ndakinyire twaiguithania muno gacoka gikatari kapolo ni mune gato poli ugathi weka poli ni ciaku cia muthemba ugathi ugakiria andu magathi makerwo ungienda giti kiriku kairwo maragweta mwena uriku koguo ndenda kugweta giti kia senate kiuru ni kiega muno ona giti kia mujumbe ti kiuru ona giti kia MCA ti kiuru uria guthia ni ati ndi kugerio geragia kurora ndaruga haha ndathi mwena uriku na ndugagituike ninge no kirie ngima nene ure muno komeria ukira kanua no interest ya kwenda ndana muno ngera kuigira giti kia senate ni to ndorete senate ya thiini wa national assembly kana thiini wa kaburi mugima he maundu mamwe matura mahingicaga na makahingica andu aingi muno thiini wa thirikari ino twina ya Jubilee from 2013 ria tukine ingira ni kwari na chairman wa governor council of governor etagwo Ruto Isaac Ruto wa kuria Bomet na Isaac Ruto ni mathire makenja kwariria uhoro wa barabara uhoro wa county government on cia county government ri kwina function ile cia iruko cigitwaro kuria county government na cia iruko neanwo ni thirikari nene niguo marute wira tondu nikuo kwagirire na wathani gurenda na thirikari imwe cia uko gwitu ni cia thina cigithitaga tari kwina uhoro wa management cia barabara cia ruro kera no cia thi kwiaria ni gustuka nsi gwitu buge githie kihitukia no buge kia kuhitukia no transition ya hitukitie abuge mage complain muno makiuga riu daikate no gukugituka barabara cia kera ni ciguthie thiini wa county ithu tutingihota gwika campaign matingihota gwika campaign sira na watu wa igoti-ini no watu wa igoti-ini county ciothe cigithie cikihotana gwicokio appeal county ile cia sainire appeal ciari county 29 out of 47 county 18 zikia gusaina that appeal Githumu gai professor Githumu AG aigire county Eastern saina zirona ni stili na capacity ya kuruta wira na immediately ile 29 zigituka na siri manager go horo akera na zigituka siko manager horo akera riu ngigeje kuri gwote thirikari nemwe na kuthini wa county ziginya 18 sina county attorney no rakora ginya governor eda uthie kuringiria ya county yake no tuke ni kumanage pesa iriko riu kona kena bia ciroka ringi cia mabarabara sikaje kuganira mathibitari kwina county kwina kundu kugithie kuya na municipality nyingi tari gutakirinya kwina municipality no athie county ta Murang'a wathie county ni ko hede rathi kuingira na ndira tuika full function no githi kuruta county icio ni ukorane ate tari thini wa Mount Kenya county ya Kirinyaga ne asainire na Meru and this county ciari kia gusaina that document icio cia twikire ciina capacity ya kuruta wira cia usaina guku wagwa ni senator wako wao no magiruko mako wacanukire senator wa Kirinyaga na wacanuka na Meru magicoka magikara thi na governor na makiona ni mekome part and parcel ya county ile ciothe cirakorwo cikimanage horo akera so one point eregi point igenda gutuke gera gitikia senate ni kuga thini wa gitikia senate ni kuona bia maundu mothe ma devolution nikuo mekagirwo kure riu ta guthio kore andu aria maguko makirio horo wa devolution thini wa senate andu a mundu atuike ne kwaririria county ya Murang'a ituike ne bia ne cikuko cigituika ne cikuko cikigiha orothi kuona mundu ucio ne ingira andu ha gwika campaign ya bia cingire mathi gwika campaign ya gwitugurira mundu akwenda gutuika kudana gitikike nene ukona mundu wothe arenda guthie gutuika governor raima senate akenda guthie governor all those things riu ukona chances ya mundu magutiri then kaundu kagatuma ndakare muno ni kuri auditor omwaka ne ukona audit ikagwo thini wa county ciothe senate ne iro ku make sure mafuku ma auditors ni makinya thini wa county assembly niguo kugena kindu gitagwo oversight tugikinya hale wone ginya mafuku matirakinya na gutie mundu enda kuria na we ndugithie kuria MCA ndugata guthie ku play oversight utena mafuku male no ginya kuona mafuku male niguo play oversight to audit ne kitu yo iko mafuku matironeka matirakinya on time na ore senate ni wagiro kwa gikinyira maundu mau amenye ni what is happening mafuku auditing ya Murang'a ihuana atia he mathina makome maingi muno haya ugu ni wira wa senator kuoya buku cia auditor arehere MCA nigetha marore kanona kia cithome ahote kuria governor haya good nitugoka riu hari itumi ciaku cia koda cia ukicenjia bao
irarĩ kenda ĩrathoma rĩu ithathatũ cia kwenda gũkĩrũgama Maragwa no tareke tũcoke harĩ kĩama kĩanyu kĩa Jubilee tondũ ndĩrona ta mũrĩ na mũcemanio mũnene mũno kĩmĩkĩ kĩngĩ nĩkĩ na kĩgĩcenjetio Jubilee tondũ ngathĩti he maũndũ ikũgeragia gũtwĩra reke tũigue kuma kũrĩ we Icaga Kiwana. Thank you. Ũndũ wa mbere thĩinĩ wa nyũmba ona yaku ona ndaikia no gũtũikarĩte haha tikuga hangĩgĩa mbĩa haha nyũmba nĩ gũcina ũngĩcina nĩ gũcaria means cia kũruta mbĩa ĩyo no ndũngĩmomora nyũmba yaku thĩna wothe ũrona tũkiuga nĩ tũgũthiĩ Jubilee nĩ kuona hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire mbĩa nĩ twaikarire gũkĩgĩa mbĩa no mbĩa ĩyo yarĩkia kũingĩra mũtino ũrĩa wokire mũnene nĩ atĩ kũrĩ mũndũ wanjĩrĩirie gũthiĩ kwĩmomora ũrĩa ũngĩ nĩarenda gũitĩrĩria maguta na aratwĩra nĩ maĩ arenda gũitĩrĩria no ũkĩte na maĩ na betũrũ akĩenda kumomora yothe kana ĩtuĩke nĩ kũhĩa no aratwĩra niĩ nguĩte maĩ no nĩ betũrũ akuĩte rĩu gatagatĩ-inĩ kau nĩko tũraiga atĩrĩrĩ no twende tũgĩe na mũcemanio wa NDC nĩguo tweheranie andũ aya amwe aganu reke mũndũ athiĩ kũrĩa gũthiĩ no tũtiramũingata nĩ gũtirĩ mũndũ ũtaheraga tondũ na mũndũ wetagwo thĩinĩ wa Bible wetagwo Saul akinya harĩa Damascus arĩkia gũtuĩka nĩ agĩa na raitani nake gũgĩtuĩka Paulo othe onakorwo mũingĩ nĩ wamũrĩire he mũndũ wetagwo Barnabas nĩgire ũyũ ndikwenda kũrora marĩa mothe aneka ngorora potential yake koguo no tũikare na tũrore no tũhe potential ya andũ acio no ũrathiĩ ũgakora mũndũ handũ korwo nĩ egũkinya handũ anjie gwĩciria mathĩna marĩa anagerera kana marĩa aikĩtie mwaki-inĩ ũcinagacina so to me NDC ĩgakorwo kuo na tũrenda ĩkorwo ĩkuo nĩ ũndũ wa itũmi ngũrani gĩtũmi kĩa mbere nĩ twathire na tũkĩthinica President Uhuru Muigai wa Kenyatta still nĩ tũrenda korwo party leader witũ athiĩ na mbere then tũgacoka tũkamenya wega thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gũtirĩ kĩama ona kĩmwe kĩngĩhota gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩthũa mũgongo iki nĩ ũkwenda kũbatara gũthemwo na gũbatara mũndũ ũngĩ rĩu ndũkũmenya wega atĩ ndũngĩhota gũtawara bũrũri ũyũ na kĩama kĩmwe nĩ kwenda kũgĩa na coalition ĩrĩa ĩrenda kũgĩa nĩ coalition ũramenya wega atĩ twanyitana twathiĩ gũcinda tondũ ũngĩthiĩ gũkombat haro ũtarĩ aware nĩ ũgũthiĩ gũcindana ũngĩtuĩka nĩ ũramenya ndũgũcindana ndũngĩthiĩ ũgĩthiĩ kũumĩra haro so kĩrĩa kĩa mbere nĩ kwamba kũmenya atĩ twaingĩra thĩinĩ wa twathiĩ tũcemanie kũrĩa mũcemanio Uhuru Muigai wa Kenyatta party leader we nĩ muohe nĩ ithuĩ gatagatĩ nĩ mũtwe no kuma mũtwe gũcoka na thĩ kwĩna andũ aingĩ mũno mekuo na mũtwe nĩguo tuĩke nĩ gũcontrol ũraima system ĩraima mĩrĩ-inĩ thĩinĩ wa organs ingĩ ciothe cia mwĩrĩ koguo organs ingĩ ciothe cia mwĩrĩ nĩcio cigathiĩ twathiĩ twacemania nĩguo cikera president nĩ twetĩkĩra tũkombaini na tũkombane either na Azimio kana tũgĩe na coalition tondũ cigũgĩkorwo ciĩko nyingĩ mũno na rĩu coalition nĩ tũgakorwo tũcoke tũrore nĩ twetũga tũingĩra hamwe no tũcoke tũrore atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩratũma tũingĩre na njĩra ĩrĩkũ rĩu condition iria cigatũma tũkorwo tũkĩnyitana nĩcio cigatũma tũgathiĩ gũcemania hĩndĩ ĩyo NDC haya nĩkĩ kĩngĩ kĩracenjio Jubilee nĩ watĩra ũhoro wa president agũthiĩ na mbere na kũmũtongoria arĩ ta party leader hihi nĩ ũgarũrũku ũrĩkũ ũngĩ tũrĩkiri hau nĩgetha tũthiĩ ũndũ ũngĩ hena ũgarũrũku already nĩ tũkwamba gũcenjia nginya ũhoro wa kara citũ iria tũrarĩ nacio nĩ tũgũthiĩ tũcenjetie twĩkĩre kara ĩrĩa yagĩrĩire na tucoke tucenjie slogan itũ tũigaga tuko pamoja ĩgũkorwo mbere pamoja tucoke ho gatagatĩ-inĩ tũgĩe na rebranding rebranding nĩ kuga atĩ nĩ tũrekĩra innovative ya meciria mũndũ wothe ũrenda gũkorwo agĩetha ũthii wa na mbere koguo nĩ tũrathiĩ gũcenjia na tikuga twanyitana harĩa nĩ tuonete wega tarĩ nĩ twĩkĩte mathabu na tũgeka mathabu mega mũno tũkona atĩrĩrĩ nao he mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga sincerely thĩinĩ wa campaign andũ arĩa othe mararũgama mũndũ nĩ ekwenda kũrora potential ya mũndũ ũcio ĩhuana atĩa gũtirĩ mũndũ mũru na gũtirĩ mũndũ ũtangĩtuĩka president no kiugo kĩmwe nĩ atĩ acio othe mararũgama ũmwe nĩ wokarĩa gĩtĩ kĩu ũrĩa wakaitĩria mũguta nĩ Ngai na no nginya tuĩke campaign na no nginya tuĩke nĩ kwa associate no nginya ũringaringe mũrango na ndũngĩringaringa mũrango ũcoke weherere we mwenyewe na mũrango ũngĩhingũrwo ũtakorwo ũtarĩ ho ndũngĩingĩra koguo no nginya ũkorwo consistent ũringaringe mũrango no ũringaringa mũrango kũringana na kũrĩa ũrathiũrũka na kũrĩa kũngĩkorwo na andũ mahona mbere thengio Icaga Kiwana tareke ngũrie atĩrĩrĩ ũndũ nyonaga andũ makĩandĩka haha andũ amwe Raila ndarĩ mwega tene agerire rĩ harĩ mũndũ ngĩrorĩtie atĩrĩrĩ Raila gwatuĩkaga nĩ mũgũrũki aratuĩkire mũndũ mwega rĩ
kana arahonire ri 2013 Raila ndari mwega 2017 ndari mwega agerire ri Raila Odinga wana gavana gwada ukora kio kimwe niguo njoke gucokeria kio njokeria tondu ni kiuria kiuragio ni ni kiuragio muno thiini-ini wa society kana thiini-ini wa thi yothe kiria gitumaga andu makombaini kana andu manyitane muno ni thu okay ni thu na tariu ndaikena uguo kiria giatumire wone kuma kune history nini no tukugora gutikana history no ni gukune history ni kuma 1963 ndiare muciare no kuringana na uria kwari ni ati kiria giatumire wone Jaramogi makinyitana na Jomo Kenyatta ni tondu kwari na thu yare ya mukoroni wari thu tukiuma hau tugiuka 1967 ndiye kwari ruko gikega na githurano unfortunate the Jomo Kenyatta ni endaga kugia na extension ya miaka 2 no Jaramogi ni majie kurega nige tukiona Jaramogi ni matuika thu na thirikari ike-extend miaka ino iyuka nginya 1969 na reason ni yana no githoma history tuka yana ni wetuka kuligana tuingira thirikari tutinahota kumenya uhoro wa thirikari wega then kuma hau tugiuka githurano kia Mwai wa Kibaki mundu wa wari thu ni Moi nikio watumire tukombaini tukiuma hau tugiuka hindi ya 2013 mundu watumire andu manyitane ni andu mundu etagwo Ocampo niwe wari thu heko na Karejini ni tukinyita twanyitanire ndu wa thuriko ni tugiuka 2017 tukinyitanio ninge tukirwo thuitwa no ni Raila tanyitana so iko a creation ya mesiria na andu makoma makirietirwo ihuana tari campaign trajectory ya kutuma andu othe makoma tegate koguo no njigetiriri tari wona ndaikeno uguo kiria kiratuma one tukiharagana turathii tukamenya andu othe ni arataitu angene arataitu koguo icio ya Raila kutuika ari muthungu kana ni mundu muru ni wikite maundu maingi muno ni politicians magisari njira ciothe ni rugano ni politician no jebe gote atiriri mahuana aini a nyimbo tari hele muoni ndaturite nyitete ruthia muno hakuhi thiku ithatu mundu wetagwo mutigaire na murata ari tuge mutigaire John Diso ekoro boinete akaiga sosno wale tone soso wagakuga na ndari brother yake na ndari sister yake na ndonde makwira esoka ningi gatagataine so we agisoka agiku agituga tari hari ari ningi asoka kuri raisi ne artist ni kuina raina rwebo andu mari ana mulonyi na kuna ari kuri ni ndabirifete wabete ukanyitwa ni kia riu ugu ni gukoda ukura politician no ne artist ni makirietaga kaundu karoneka tari kama no ne kama he no arenda kugeini kiria arenda kugeini hindio riu thono tude keno uguo tho itu ira twinayo ni corruption corruption ira ikuda keno uguo ni reheta mathina ma mothe ani tumita ithui thine wa Kenya tukakunyitana na thino wothe uroka tondu wauma kwajeria kumahere borithi kumahere tiga kwa borithi o mundu ane borithi bia acoke uke borithi ucoke uke gotini ucoke uke thine wa deals ciothe tho yanyu ni corruption tho itu ni corruption itakigwete kiama kireto corruption gutina kiama kireto corruption iyo ni trade ni character yagirwo kuherio tagatini ndenda gukwira ona kuma kiambiriria twanjiririe kwari horo wa corruption gutie kindu kiruta ndaikeno uguo mathina maria betwe na mumaigi marehetwo ni corruption na thine wa institution ino ya bũrũri wa Kenya handu hamwe njuga ni kwa kifio tariu tukiri horo wa chapter 6 irari horo integrity na tukiri horo wa chapter 6 iragweta maundu maria mothe mundu agirwo gukirorwo niguo tuke ne gutikirio kuneona nabathi nginya kurugama nginya kuingira thine wa public office no thine wa chapter ni tani ni goda gweta ngenda gwikida kungaya ni gya makone guthie kule to ne june ngai usaguranaga na jithekeretie githurano kiega na gusagurwo kwega ti kwa bia ni kwa ngai na ni kuri goro to gusagurwo na ngai ni kwa ina tha desiria ino integrity chapter 6 yagirwo kuongererwo gutuike mundu wothe uri tuika netuka implicated ni auditor general mundu reka mathabu ma accounts ona kenethie mukrie na no tugota gunina uhoro wa corruption tondu wathi kaigwa kone mundu akurugamire corruption performance yake ukaigwa kwina bia ciora mundu sidagirwo gukrio ndio na anti corruption ithie gutukane kumukria kule auditor general katukane ara wekate ukria na riu agukrio ndagithie kurugama ringi na hiru ni guthitangwo mbere ya create ni IBC auditor general akone mukriete akodana mukria akamba guthitangwo mbere but now ugathi ugakora mundu mara meku corruption no guthie na mbere na thie na mbere haya tondu hena yanyu ni corruption na ndakimwona mwagwa Azimio
na candidate wa Azimio ni Raila Odinga. Kireka tumatuge thini wa bũrũri wa Kenya no nginya kũrĩgĩa na mũndũ gũtawara na andũ othe matihĩndĩ maraikaria gĩtĩ kĩu kĩa president. Na kĩrĩa tũroraga nĩ policy mũndũ nĩ etĩkĩrĩtie kũrũa na ungumania. Wambe tũrore kũrũa na ungumania. Wa kerĩ nĩ mũndũ nĩendaga kũrora mũndũ hĩndĩ ĩrĩa twatire kwaria tũkiuganie ta no nyende gũkorwo na mbeca ciakwa na ũrĩa ũngĩ no ende kũgĩa na mbeca ciake nĩ twaragia ũhoro wa one man one vote one shilling. Atĩ gũtiramakania harĩa ũrĩ we, gũtiramakania kana president nĩ Mũgĩkũyũ, gũtiramakania kana president nĩ Mũnjaruo kana nĩ Mũkalenjin kana nĩ Mũnubis, nĩ Mũnubi. Kabira ya president ndiramakania kĩrĩa kĩrabatara mũno nĩ kũgĩa na structure ya atĩ we harĩ ũrĩ nĩ ũrakorwo ũkĩbenefit. Ũmũthĩ ũtũraria nawe Kamau no make mũno ũkorete 17.2 people million a bũrũri wa Kenya nĩ arĩa mena thĩna atĩ nginya ndagĩka ya mũico ona nĩ mũndũ ũrĩa ũrathiĩ kũmwĩra atĩ no ũmũne ciringi 200 agwĩte baba no thiĩ mũkore ũmũne ciringi 100 agwĩte baba tondũ kwĩna thĩna mũingĩ mũno na thĩna wothe ndũrehetwo nĩ thirikari ũrehetwo nĩ mũndũ individual no gatagatĩ-inĩ gakwe thirikari-inĩ. Koguo ĩrĩa tũragwĩta ũhoro wa corruption nĩ ĩrehete thĩna wothe. Kaũndũ karĩa gatũmĩte ningĩ tũgĩe na mathĩna maingĩ mũno nĩ assumption ya atĩ we wĩ innocent ũtarĩ ũra proof of guilty. Ona nĩguo kwĩragwo wĩ mwĩkũĩrwo nginya hĩndĩ ĩrĩa ũgatuĩrwo rĩu igoti rĩrĩa rĩrĩ gũtuĩra narĩo still no mũndũ ta individual na rĩngĩ no ũkorwo nĩ mũrata waku. Rĩu wahota kuona nginya kesi nyingĩ cirathiĩ gatagatĩ-inĩ ũkaigua ona ũrĩa ũthitanganĩire nĩ maikarire thĩ na magistrate ũcio nĩ meke marĩa mangĩ mũno. Rĩu thĩna wothe nĩ gũtwĩ naguo nĩkĩo ndaiga Raila presidential aspirant wa Azimio ndatuĩkĩte president no kũratuĩka nĩ take favorite president arĩa twĩtĩkĩtie. Interest yake ya mbere nĩ kwenda kũrũa na ungumania na wa kerĩ nĩ kũgeria kũrora Wanjikũ ũrĩa harĩa kĩenda nĩ kĩego benefit nakĩ acokie ho gatagatĩ-inĩ arore thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ tũgũkũria industry na njĩra ĩrĩkũ. Tũrĩ kũrĩa gwakwa Isaga kĩndanageria gwĩka maũndũ maingĩ mũno no gakorwo ndwĩ na that power. Wa mbere ndanageria kũgota nginya tũngĩenda no tũgerie gũkũria ũhoro wa soya beans na nĩ nutritious na cithondeka nginya ndawa no tondũ ndũrĩ harĩa hack policy we ũrathiĩ harĩa ũrathiĩ kwaria no ũngĩthiĩ waria na ũgũre waria marĩkũ kwaria nobody is interested about it. Ũgakinya handũ ũkora akorwo nĩ ta kũrĩa gwakwa Isaraki ũgathiĩ ũkarora yes kũrĩa andũ marageria gũcaria mbia na njĩra o ĩrĩa yothe mangĩhota ũkũruta andũ ũcio ũkombo-inĩ ũcio rĩngĩ agĩkorwo nĩ waganu ũrekwo ũkorwo wĩra mũritũ mũno nĩ Ngai ũringaga kĩama tondũ ũngĩhota kũũnina we waiki. Tarĩu niĩ gwakwa ndanakwĩra ũhoro wa Chang'a na ũhoro wa bangi ũgathiĩ ũgakora kũrĩa gwakwa ta handũ hetagwo Maica Mathĩ andũ acio matuĩkĩte hĩndĩ ciothe no ũkorwo na Chang'a ũkorwo nĩ mathiĩ macenjetie makanjia kũingĩra ũrĩmi wa irrigation cia mũcere kuma hau ũgathiĩ ũkona nĩ waruta andũ acio ũgathiĩ ũkanyita thukuru kera rĩu ciugo rĩu ona ciana cianyu cikũruga mũng'arĩ rĩngĩ rĩu tũracitwara thukuru kĩa hinya tũgathiĩ tũgatuĩka nĩ twanyita thukuru ũgatwara geometrical set ũkamane irio weka maũndũ manene nĩguo ũrute mwana ũcio ũkombo-inĩ ũrĩa agĩkwenye mũnyororo-inĩ ũmũgĩ ũkombo-inĩ. Tarĩ kũrĩa gwakwa no njuge wega nĩ ndutĩte andũ aingĩ ũkombo-inĩ ũcio wa mũng'arĩ na ndagĩka ĩno ũguo no ngwĩre thĩinĩ-inĩ wa ward ya Isagaki ndĩna ciana 92 since kũingĩra rĩu maingĩrĩte university. Andũ acio mangĩũka matuĩke nĩ macoka kũrĩa matũũra-inĩ marĩkia university nĩ mũndũ ũrĩ kũrĩa itũũra-inĩ nĩ kuona the purpose ya gĩthomo tondũ mũndũ ũcio ũgoka kũreform. In fact ona tũkuna magathĩti tũkona makiuga atĩrĩrĩ gĩthomo na to gĩthomo tu quality education gĩthomo kĩega ta gĩaku Muhesh nĩ gĩteithagia kũnina thĩna. Gũthoma nĩ kũnina gokĩa tondũ mũndũ waga gũthoma nĩ akwaga wĩra waga kothi ndũrĩ wĩra kwaga wĩra nĩ ũkĩa. Wethe gavana wagũtakio kĩmwe kwĩragwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Bible kwĩragwo ũkorwo wĩharĩirie atĩ ndũĩ rĩrĩa Jesũ agekate agacoka we ũkorwo wĩharĩirie noguo no gũtuga na ithuĩ gĩthomo gĩtugaga atĩrĩrĩ mũndũ nĩ akorwo wĩharĩirie na gĩthomo kĩrĩkũ ndũĩ mũnyaka waku harĩa ũgekate no ndũgaikare atĩ ũikarĩte kũrĩa mũciĩ-inĩ ndũrathoma na ndũĩ ndũreka na ndũĩ na handũ ũrĩ na wĩna chance ya gũthoma ũtuĩke atĩ ũgũikara gwaka ũgateithĩka. Rĩu kuoguo nĩ kaba ũthomete wetagĩrĩre mũnyaka waku no ũke na Ngai no akũringĩre kĩama. Kamau ndiũra kana ndakona kwĩraga story ga niĩ mwenyewe nyumĩte kũraihu biũ na ndikuga nĩ ta tĩri wa kĩoro no ũkorwo nĩ makĩria ma tĩri wa kĩoro niĩ gũtirĩ ũndũ itarĩ ndaneka
nginya gukua kwa naineka ukua ngonia kugira mugongo wasikuwa kile usiri ule edit egenyita kana muthe wako kile nginya mugunda nigundi kana guthoma he kada kuri twarna university kada yo yekete degree ya bachelor of agriculture nekiaga wira nekiaga wira nini ndamuteithirie na bia ule mundu teithikaga gateithie murata wa mundu tukipochi tunana taiganona tugithi tukimugurira kadi nyamu no itagwo donkey degree na kule degree fuda agithii hare hedo hetagwo wa mumu hare kule mwe kadeo yarikia kuje gukua mai na fuda na gukua museri ucio rimwe ne gwakinyire handu agathia kanyitu wathie ringi garo rimwe ni ndirikanaga rimwe anyitirwo ngihurira ucio ngibuli ni kiakire ngiro mundu uyu fuda yake kwirete wrong side ni gukuite daika muiso tugithie borithi mugithi mukiaria mukaiguithania tondu gutikire accident ikire mundu cia gikire kio agacoka kawira wake no within a period ya mieri 6 ndiacokire kia apply wira wa borithi mundu ucio ikagio borithi-ini agatinda karara gutari kindu gia kuria acokire agicoka ku acokire inspector inspector wa borithi no kona tu OCS niko ndaiga no nginya ko prepared ko wiharirie ati ihinda rĩaku rĩakinya no gũteithĩka nĩ ũmũthĩ tũraria nawe bwana Kamau kũrĩa gwitũ Mũrang'a no njuge Ngai nĩakwanigĩire kĩama tũhe mũthenya ũmwe this tũikarĩte ũguo ngĩigua ndahũrwo thimũ ngĩũrio Isagaki nĩũkwenda gũtuĩka chairman wa public committee na public account committee ngĩamba ngĩũria ndikwenda tondũ ndĩna maũndũ mangĩ ndĩrathiĩ na mbere but gũthiĩ kũbũtĩrwo harĩa ũkagora andũ othe makũbũtĩire maiga nĩwe tũrenda ũtuĩke chairman wa public invest committee no gathi ugakinyita andu acio ukamatongoria ukamatongoria no eka maundu manene muno ngaima hau ngathie kure thiine wa county assembly forum ukona no watu national executive committee member na hindi wathi watu national executive committee member uratu tondu wina kindu ki thiine wa between 2 years utuo chairman handu uratu chairman ko mararo he kindu mararo he potential ko kiroro na kwiraga potential iroragwo ni obara numbers thiine wa bible arorire Paulo akiona na potential adarorire mawagu maria na kwagirira reke to mukeno mbere yo ri wagwa Rucia mairi ithondekagwo ni coalitions etiguo kira thirikari ni kunyitana itura kiama mundu agikaruga uri ugi ni mundu uroria koria tiriri